Siku imwe thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro kũgĩa na gĩikaro hĩndĩ ya igongona rĩa kĩama gĩa KANũ rĩa gũkindĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Gideon Moi ta mũhũranĩri wa ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩokĩrĩire ũnyitanĩri ũyũ wao, akiuga ũrongoreirie kũguna atongoria kĩũmbe ĩndĩ ti mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ta ũrĩa we akoretwo arongoreirie. It's them who want to prioritize changing the constitution. We want to prioritize changing the economy. It is them who want to prioritize sharing power. We want to prioritize empowerment of every business and every farmer. Ruto nĩahinyĩrĩirie ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte nĩ ũrĩkĩtie kwĩyarĩra gatagatĩ ka arĩa marenda gũteithia mũingĩ wa bũrũri na arĩa marenda kwĩguna o kĩũmbe, kũrĩa ateanĩirie rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩhinyĩrĩirie andũ othe marahũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria gũkorwo na ndigiri, akiuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo arĩ gũthutũkania mũingĩ na mĩthingi ya gĩthomo. Only 1% of Kenyans have a degree. It is not fair to limit the leadership of Kenya into only 1% of the population. Hii ya siasa, it is not a requirement that you have a degree in political science. It is just any degree. So which means it is not a qualification. So it's just an impediment, you know. Ũngĩ nakuo mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩahinyĩrĩirie atĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa maũndũ marĩa atongoria magekĩra a Kenya mathurwo, ĩrĩ tu wa gũcũngĩrĩria ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Odinga arĩtie thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa ngari 3 cia gũtabania kambĩini cia gĩthurano kĩnene na iria irĩ na nginya mĩtambo ya kĩrĩu ya ũmemerekia kuma kũrĩ ahũri biacara erĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We are now in the midst of elections and there is need to reach out to people to communicate and talk to them clearly, and therefore this donation is not something that we take for granted. Maya mokĩte rĩrĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a yanĩrĩire mũbango wa kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho mbere ya kũrĩkĩrĩria itĩna rĩayo rĩa wathani mwaka ũkĩte, gũkũ ĩgĩtanya kũrongoreria mawatho marĩa mekũguna mũingĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene. Hena ũrĩmi ũrĩa ũkĩte rĩu wa organic farming, ũcio naguo nĩ tũkwenda gwĩkĩrĩra hinya mũno tondũ mabũrũri ma rũraya nĩ marathiĩ na mbere makĩrega indo iria cirahandwo kana cirakũrio na chemicals. Nakĩo gĩkundi kĩa atumia arĩa mahũranĩire iturwa itiganĩte rungu rwa kĩama kĩa Jubilee nĩgĩtetetie ũtongoria wa kĩama kĩu kumana na ũrĩa gĩtabanĩtie wamũrani wakĩo iturwa-inĩ citiganĩte, makiuga watho ndwarũmĩrĩirwo wega gũkũ makĩenda kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo kũmũrĩka maũndũ maya ũndũ ũmwe na mwerekera wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tutanathiĩ ũhoro wa 2022 ta atumia tuge atĩrĩrĩ, let's be genuine, let's be fair. Reke tũkahe itĩ andũ arĩa marutire wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.